Nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mĩaka 10 ya gũkorwo ngĩhũrwo nĩ ahunjia. Ona ingĩ manyona haha matigwĩciria atĩ nĩ ngoretwo ndĩ muoyo. No ningĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ndĩ muoyo. Makũragia kĩ? Njũragio nĩ ũndũ wa kĩheo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ahunjia gũkũ kana nja wa bũrũri? Gũkũ. Kariki kĩu marũaga nakĩo, kariki kĩu monaga nĩkĩo marũaga na? Nĩ healing. Okay. Nĩyo marũaga nayo. Na gũtuĩka Ngai nĩ andathimĩte na maũndũ maingĩ. Gift nyingĩ. Na niĩ ndĩ feso yake. Archbishop ndwenderetwo inene mũno nginya muone gũgwetigĩra? Niĩ nĩ Ngai ũnduĩte, ti mũndũ ũhete. Acha, nĩ Ngai ũhete. Okay. Na mwĩrĩ wakwa wothe ũrona. Gũtirĩ handũ itekĩtwo operation kuma kĩongo nginya magũrũ ya Roho Mũtheru. Na niĩ kĩgongona gĩakwa ti gĩa gwĩtania mbeca. Mũndũ oka kĩgongona-inĩ gĩakwa ndakanetigĩre. Ihoya rĩothe kana deliverance oro yothe. Gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngeita maithori, ngiuga well and good. Nĩ ndetĩkĩra rĩu ndĩna thĩna. Nĩ ũrĩ ngĩenda gũkwĩra, ona wĩ mũtumia na nĩ ruo rwa mwana. Please njokeria mwana wakwa tu. Atĩ ndigĩtie gwĩte ngoro. Ndigĩtie gũkua mwĩrĩ. Yes, hamarĩtwa nĩ Bishop Kamanga. Na njĩtagwo Bishop Adonai. Ahunjia itĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Ithuĩ twendagio ũrimũ. Na nĩ ũrimũ ũratheka. Stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ. Angĩkorwo nĩ family, I look familiar. Hau niho hagĩire na hitilafu kidogo tondũ badala ya hikie rĩ thiĩ gwake rĩ niĩ nĩ ndamũhikirie agĩũka gwakwa. Ndaiguaga nginya mbura ĩkiura ngamaka ngathiĩ ngenyitĩrĩra he mũndũ. Yes, habari yako uko salama? Nini? Kajira kwenda kumbe nĩ ũrimũ uma naguo. Kuma hau na hau. Fans ya Barothi TV. No ndĩmwĩre arĩa matarĩ maingĩra, please ingĩra hau thĩinĩ wa Barothi TV. Yes. YouTube subscribe, like, comment no gekĩra gaka nĩ gĩteithagia mũno. Hau nĩho boco umaga so. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri witũ mahinda marĩ mothe we wĩ Kenya na nja wa bũrũri ũndũ ũmwe na thĩ yothe. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. In fact ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa andũ arĩa magĩcerangĩte thĩ ararĩ kũrĩa Italy na rĩu egũkũ Kenya. Aroigire reke njoke ngatungatĩre Ngai nĩ egũtwĩra maciana mangĩ maingĩ all the way from Italy. Now she's in Kenya. Egũtwĩra ona marĩa arakĩonire kũrĩa Italy na ndũ no kuo Rome ĩkĩrĩ na baba mũtheru akĩrĩ o kũu. Rĩu koguo arĩ na maũndũ maingĩ mũno gũkorwo agĩciana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndungata ya Ngai na akĩrĩ ona kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria macio na mangĩ maingĩ ikaro haha ndakwe kũmenyithia ndi gũfichagĩra andũ aingĩ especially kuma mĩena ĩyo no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũramba gũthiĩ kũrĩa Italy one on one tuigue maingĩ no tũkũba tũmenye background yake ya gũkũ Kenya and of course tũmenye rĩtana rĩake nĩ rĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩka atĩ nĩ ekũiga kanitha mwĩto wake nĩ ũrĩkũ nĩ ũkwaĩ tũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Before tũkinyĩte hau reke ngũririkanie atĩ Barothi wa Thayũ nĩ tũranominatirwo nĩ andũ maretwo Mũrori Gospel Awards twĩta Best Digital Personality of the Year na rĩu wona wanjikĩria kura onawe ũgũtuĩka mũhotani na ndĩrenda by the way wikie kura maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota ndĩrenda gũkũhe process ya kũnjikĩria kura nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ mbere mũno makĩria. Ndĩrenda woe thimũ yaku thaa ici woe thimũ yaku uhinye *483 *483 hash *483 733 hash wetio kodi ri wikire 702-301 ikia kura maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota nĩgetha ũndue the best digital personality of the year thĩinĩ wa Mũrori Gospel Awards. Njikĩrie kura maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhota na iko wĩnja wa bũrũri ĩra arĩa marĩ gũkwanyu maikĩrie credit nĩgetha manjikĩrie kura na Ngai nĩ egũkũrathima mũno makĩria. No ngwendaga wakamũiria ngaribicĩte mũgeni ũyũ ngĩrĩ nake nyambe ngũtũma kũrĩa mwana wa Malindi
ndagotuma Malindi ku ndagotuma Malindi farafara-ini ya kuma Malindi guthie Ramu ndikano ikuri iganda cia Kensot kana iganda cia cumbe ikoragwo uhetuke uthie town itagwo Marereni wathie kundu gwitagwo Marereni we are talking of 30 minutes from Malindi town ndagika 30 na wandike handu 30 minutes from Malindi town niho gukora mugunda we farafara-ini yo actually we highway-ini highway of course ni Arami mugunda ucio wi highway ni uhutitie farafara ya Arami nona hari uhutitie niho thitima igerete na niho mai ma 5 magerete koguo mai no kuingiria na uririkane wega mugunda uyu tondu raigua ti uhana uguo tutirakwenderia goro na thogoro retu gukwenderia ni inclusive of title deed size ni 50 by 100 tiburo nyingine bro 68 na turakwenderia thogora wa shiringi 300 wigirira deposit ya shiringi 150 ne nuthu icio urihe kwa ihinda ria mieri 3 uguo o mweri urihaga 50 ohoro cio korwo rekereire na kindu kiria ngugukenia nakio kimwe ni ati mugunda uyu ni mugunda prime uhutitie Rami mai na thitima ikereire hau na wi farafara-ini ni kindu kiega nginya gikirorera wi fara uguo na ria tugathie site visit ukarwa mo highway-ini wona mugunda waku ucoke winukire and of course ni kundu kuragikara andu uguo ngienda guka wake we mwitikire ukorwo gikoguo ndirendia mugunda uyu courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited na koguo ikono ufatare mafu na andu ni mambitie kuigithia by the way akona ufatare mafu uguka inbox-ini yakwa WhatsApp 0798008008 0798008008 and your producer ni ugwikira video icio ni ukuona uria gwe guthaka na ni kundu kwiriria ukorwo ukigithia na broti igiri kana ithatu ni wega makiria deposit ni 150 and of course icio ingire kwa ihinda ria mieri 3 ndakwirora uma ciringi 300 thogora uyu ni inclusive of title deed ti broti nyingi broti 68 pekee kogua first come first served sasa ka inbox yakwa gwikiria mafu onakana uhurire thimu 0798008008 karibisha mugani wakwa karibu sana Okay, asante. Leo ni ukigeithia thikiriria ayakwa. Okay. Na ndaririkana itari ha hindi ndonete mugite mbeca hindi ya covid itoeka ni video cia githondeketwo cia gutwenderia guaya te corona ni nehire muno nginya murate mbeca bara. Anyway, karibu sana geithia mwiroreri na kamera ino. Okay. Reke akumenye witagwo atia. Amaretwa njitagwo Sarah Esther Mugi. I was ordained as an apostle. And then second, I am a archbishop. Wow, they need to ta apostle na we archbishop. Okay. Yeah, now. Ndawali gikuyu. Okay, riu ndi haha. Ngienda kumwira ni ndiretirwo ni Ngai. Yes. Kuruta wira wake. Na hii kama irio kinyete hau ngwenda muno andu mambe makumenya kuri ukiumite twi makigwo horo wa itare matina menya umete o guku. Okay, nyumite na nyuki handu hetagwo Matanya. Na ndathomagira Parkland Area Girls High School Nairobi. Okay. Ngicoka ndarikia thukuru ni ndutite wira City Market. Kuma hau City Market ni ndarathimirwo na ciana 4. After kuma ciana 4 Gedi Force. Ngiona wira wakwa nduroka wega City Market. Ngithie Itari. Ndathie Itari ni ngoretwo ndi mfuasi wa Catholic Church. Okay. Na gukoragwo ngifast na gukoragwo hindi mathaa maria itararuta wira ngathie kanitha-ini. Na ni nyonete kanitha ona wakorwo ni kanitha wa Catholic ni kuringana na faith yaku iria wi nayo. Ti kuga ati ni tondu ni Catholic ndungihoya. Kwoguo ni nyoneire maundu manene thiini wa kanitha wa Catholic. Na ni njokeirie Ngai ngatho. Na nikuo nguriire nginya riu haha ndirokire. Ngai ni anjitite ria mbere last mwaka ucio ngi urathirire 2021. Ngihoya ngimwihoya ngimwira ahe miaka 2.
ndamwira ahe mĩaka 2 agĩtĩkĩra then thutha wa gwĩtĩkĩra nĩ ndathire na mbere na wĩra ngĩcoka ngĩigua waruta wĩra wa mũthemba ũrĩkũ kũrĩa Italy? I'm a nurse by profession. Okay. Nĩ thomeire nurse kuo mĩaka 3. Rĩu thutha wa kũruta wĩra nĩ ndaiguire nĩ ngũinũka. Ngĩinũka November 2021. Ndacoka ndĩroima November 2021. Ngiuma January 16. Ngĩcoka mũciĩ wa Italy. Ndacoka mũciĩ wa Italy ngĩnina only 3 weeks ngĩcaria wĩra. After ngĩcaria wĩra ndĩrona wĩra ngĩheo contract. Ndaheo contract rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndanjirie kuona maũndũ maingĩ, haro nyingĩ kĩ. Rĩu nĩrĩo Ngai okire, he came with the okire na mbura na ũtheri mũingĩ na akĩnjarĩria with the sign, akĩnjĩra njoke ndĩmũrutĩre wĩra. Na nĩ rĩrĩa njĩtire tondũ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ndahũragwo nĩ ahunjia nĩ tondũ onakorwo ndĩna power nene ndirĩ na kĩgongona. Rĩu megwatanagia na kĩgongona. Nake Ngai rĩu kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa ndĩnakĩo gĩkĩanjia kũnindaĩ hingũre kĩgongona. Nĩ ndarisainire wĩra within 1 week na ndĩradecide gũcoka. Na nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha. And I am ready to serve you. Okay, nĩ watũhiũhia mũno wathiĩ mĩaka 10 na ndagĩka 3. Tareke tucoke Italy kidogo. How is life in Italy? Even during COVID, being us, how was life? Maica ti moru. Kũrĩ mũndũ ta rĩu niĩ ũguo rĩu ndathomete. Ndingiuga maica nĩ moru. Tondũ ndathiĩ handũ na certificate ciakwa ndikwaga wĩra. Na nĩ ngoretwo ngĩmenya ũrĩa ngũcaria wĩra kũndũ kũu. Okay. All right. Kĩhinda gĩa COVID ndonete kĩamũikarĩire mũno. Gũtiarĩ kũru ũguo mũno, mũndũ ũre protect na gũtũmĩra sanitizer. Okay. All right. Haya, tũgĩũke thĩinĩ wa call yaku. Wamenyire atĩa nĩ Ngai wa gwĩta? Okay, I was in okay, ndarĩ kĩroto-inĩ. Ngĩigua ndetwo. Ndaigua ndetwo ngĩũrio rĩu ũgũtigĩra ũ wĩra waku. Ngĩona ndahũrĩrwo matawa ũguo. Atĩ no ũgũtigĩra wĩra na niĩ ngĩũria atĩ ngĩhurumũka rĩmwe ngĩũria no ngũtigĩra wĩra karĩ kĩ ngĩanjia kũhinga atĩ ndigũtiga ndĩratiga wĩra thiĩ kũ. Haya ngĩthitũka rĩmwe na ngĩũkĩra. Ndokĩra rĩu nĩrĩo ndanjirie kũhoya ngĩhoya. Ndarĩ na problem ya ndarĩ na thĩna wa nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mĩaka 10 ya gũkorwo ngĩhũrwo nĩ ahunjia. Ona ingĩ manyona haha matigwĩciria atĩ nĩ ngoretwo ndĩ muoyo. No ningĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ndĩ muoyo. Makũragia kĩ? Njũragio nĩ ũndũ wa kĩheo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ahunjia gũkũ kana nja wa bũrũri? Gũkũ. Mũndũ ndathiĩ kũrĩ we atĩ andeithie nĩguo atĩ hote kũrũgama makanjia kũhũra. No rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩraria raicire ngiuga ndigathiĩ kwĩ mũndũ. Is it women or men? Both.
kana nä kwä må timia ndathiä kana nä kå rä amani ndathiä othe kariki kä u marwaga nakio kariki kä u monaga nä kä o marwaga na nä healing okay nä yo marwaga nayo na gå tuä ka Ngai nä andathimä te na maå ndå maingä gift nyingä na niä ndä beco yake na nä njä tä kä rä te kå ruta wä ra wake andå mä re like a beco na nä njugaga ine kä rä a ibuku-inä å ngä thoma ibuku rä a Isaya 54 muhari wa 17 nä å kuona å rä a yugä te and then å ngä coka å thome kä rä a First Peter ibuku rä a kerä muhari wa mbere nginya muhari wa kenda nä gå kwä ra niä ndä å mwe arä a mbeå ya Ngai ĩrĩa thure atĩ ona ĩngĩhũrwo kana ona ĩngĩcinwo ndĩngĩhĩa Ngai no ekũmĩ revive okay so wambĩrĩirie ũtungatare before Ngai kana before call yũkĩte rĩu ũkaiguithĩka rĩu gũtirĩ ũndũ ndingĩhota kũruta wĩra reke nyambĩrĩrie gũtungata nĩguo Ngai arenda of course ndũngiuma handũ o ũguo no nginya ũkorwo wĩna some background ya kĩrĩa gĩatũmaga nginya ũhũrwo na kũrĩa waumĩte okay niĩ kĩrĩa ũtungata wakwa niĩ njiarĩtwo naguo I'm born again and I am baptized by the water and I am baptized by the Holy Spirit and the Holy Ghost and I am spiritual okay ndĩroria atĩrĩrĩ aya makũhũraga rĩ mamenyire atĩa wĩna kĩheo kĩa healing okay no ũyũ ũrĩ gũthiĩ kwĩ mũndũ ta rĩu bishop kana apostle ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ndĩna thĩna mũna makwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda okay nĩgetha kĩheo kĩu gĩaku gĩkunũke rĩ nĩ tũgwĩka igongona na ngwenda ũrĩhe igongona rĩrĩ mbeca cigana ũna warĩha mũndũ mbeca rĩ athiaga akahoya kũrĩ maũndũ marĩa oigaga kĩheo kĩu gĩaku ũkaga gũkorwo ũkĩrĩte ũkaga gũkĩra no rĩu nĩ harakinyire handũ ona mathiĩ kuga kũrĩ Ngai nake rĩu aramenya rĩu enough is kĩrĩa rĩu nĩ gũkinyĩte mũico na rĩu nĩ ekwenda ndĩmũrutĩre wĩra koguo ti kuona monete ũgege practice acha nĩ ũrĩ wakĩrutithia wĩra nĩ hoeire andũ aingĩ mũno gũkũ Kenya nĩ ndĩronaga andũ ta arĩa maroka rĩu ibindi-inĩ ta ici mũndũ akoiga rĩu mũndũ ena thĩna wake akoiga nĩ HIV positive na kana nĩ cancer ngamahoera ngamahe 7 days ngathiĩ na mbere kũhoya na ngera mũndũ thukũ 7 ciathira ũthiĩ thibitarĩ ũthimwo na ũcoke ũnjĩre na magathiĩ magathimwo na magakorwo nĩ ahonu okay na no marĩ tondũ mũhunjia ndakĩheagwo taito o ũguo nĩ kuga wanatungata na makanitha mangĩ nĩgetha ũgĩkinye rank ya gwĩtwo bishop kana apostle niĩ ũrĩa njiarĩtwo ndakwĩra I am born spiritually ti gũhoerwo ndahoeirwo nĩ mũndũ njiarĩtwo ũguo tondũ ona rĩrĩa ndarĩ kana kanini ndatũire ndĩna kĩndũ 4 years kana 5 years ndatũire ndongoragia kwaya na
kinya kuruta nginya ona andu anene ona kungira ona riria ndari guku mucii ndatuire numagirira ndoimaga ndi wa kanitha wa PCA Kariobangi South na ngiumira kanitha guo ndokaga ngahe ciana irio ndamahe ciana irio ngathie kwa Jifanji kwa Pastor Githinji ngathikiriria mahunjio nginya 5 kana akorwo ti uguo akorwo kuri na kihunjio crusade ta Uhuru Park ni ndathiaga kwa Wairimu Nelson na ngathikiriria kihunjio alafu ni nyendete muno uhoro wa andu a Ngai kurumanirira nao ingiona mundu ni arahunjia ni nyendaga kurumanirira nake maundu macio nao beduri watuika ati ni ukuhudumu handu under someone kana we the main person no ndiri ndakorwo ngihudumu kiria ngihunjia ndithi wa mundu ndori ugo tondu riu archbishop ndwenderetwo inena muno nginya muone gugwetigira nie ni Ngai unduite ti mundu uhete acha ni Ngai uhete okay na mwiri wakwa wothe urona gutiri handu itekitwo operation kuma kiongo nginya maguru ya roho mutheru what do you mean operation operation ya roho mutheru muno uthi gwake yoria tiriri riu andu aya a kanithari kuri we mahoya maria mahoyaga mahoya macio magoka namo to mahoya mothe mokaga magakuherithia kuri mahoya mangi mokaga ni moyaga nginya indo makoiga ihi ni twamute mahana kana ni twamuna hana then prayer igoka ikanginyira tariu ungirora moko makwa they are very big which is not normal moko maya maturite gutemangwo kana gukuguo joint ni kurutanio gathondekwo by there are so many okay kwe maundu maingi muno ma spiritual and no nguhe maundu macio ngiona riria tutari haha kiria-ini maundu maria hitukiire ni maingi muno tondu ni ndakurora nguga hihi thomaga dini ya Gikurino tondu ndakiona gitambaya ndarigwa hiya ndarigwa giki ni Ngai uhete okay ti mundu uhete no kana ti ni ndirite kwioha ni Ngai uhete ono kenyona maybe next time ndukanyona na nguo ici ni tondu njukite na ici tondu ndire ndirakigura nguo iria bataire gukorwo ndinacio cia kigongona tigona cia kigongona ona cia gwikira bataire gukorwo ngikira nguo ndaihu oi tondu ni hindi urokire tondu ni hindi ndirokire na riu ndirambire kuhang'ania gukombora kanitha okay tareke tuthie back thutha hanini ni njugire wiga wari na mucie na some of those things adothi hihi andu maroraga especially ugithie gutuika ndungata ni njugire wiga Ngai akiburathima na ciana na ndimenya ni gituma muruge ha muthuri mugathi ha ciana twithigio koguo Ngai akindathima na ciana ngicoka divorce ona statement iyo ti clear state nduriri oyo wa divorce na nduna mugwezari is it ni kindu hihi ya guthingithirie tondu of course gutigana na mundu ti kawaida ni kindu hihi ya thingithirio honokio waku kana witikio waku ni kindu gia thingithagia uhonokio wakwa ni tondu ona data andu aria maria district 2 guka mucie wakwa mahoya ageta ciana iguru akamoria thie wite mami wanyu oiga njitwo nyambate akanjira ndagika imwe ndikwenda kuona andu acio kuu okay na riu hindi iyo ni rio hindi iria tuhunjitie ni hindi iria turahoya na reverend nyumba na andu othe a itura riu
riu ngiona ni macio maica ndingihotana namo kaba menye uria nguthomithia ciana ciakwa na nugame na Ngai wakwa na kuma hindi iyo riu ndina miaka 19 nugamite 19 years uguo na ciana ni kuga ni nene ciana ciakwa ni nene mwanake wakwa mukuru ena miaka 30 wakeri ena 28 muiritu ena 24 uria munini ena 19 years okay megukana no mari guku okay that's good riu ni waima Italy Ngai akwira riu ni ihinda ikinyu twambiriria hau okay riu riria Ngai aranjirire ni ihinda ikinyu ni no ku resign ndarisainire wira na ngiuga mundu ndaiguaga mami akiuga kana rwimbo rukoiga wetwo witike yes riu nie hindi ria anjitire ni ndetikire na ngiuga mucie ni mucie ona kana kuhana atia kana atia ona itehariirie nie ngicoka na undu uria ndoigire wa mbere ni ngikinya uguo ni gucaria kigongona ni tondu nikio ndandayagwo okay ngigicaria kigongona ndirakigura indo iria cikiagirire cia kigongona riu ni rangi ni muhake riu itigarite ofuro ya thi gwiciria riu by muthenya wa kiumia uyu tuguka no nyanjie kwanjia mahoya okay kigongona kiu giaku giko kigongona giakwa kiri Kariobangi South hakuhi na mukawa wetagwo Harmony hau niho kiri na kiretwo te kiretwo Hebrew Ministry of Healing and Needy okay riu uguo niguo kiretwo tell us more about it ndienda ukuria ciuria nyingi to we wina uhoro andu enda gutuhe okay kigongona-ini kiu giakwa ri mwiroreri wa Barothi TV ni ndiramu welcome kundu guothe thi yothe kuria guothe muri ni tondu kigongona giki ti giakwa na njititwo ni Ngai andumire na ni njitikirite andumire na ni ngwenda kuga mundu wothe uri handu hamuthumburaga murimu umuthumburaga kana kundu guothe kumuthumburaga ni ngumuhe namba yakwa no uhurire no ndimuhoere through thimu no andu aria menja nja wa Kenya no andu aria meguku thiini wa bururi wa Kenya ingienda mundu oke kanitha-ini ni tondu kuri ciama ingiringika hindi ria andu mari aingi na kuri ciama ingi itangiringika nginye he mundu koguo no nyende mundu agekinyagia kigongona-ini no ri utangihota gukinya no thie haria ari okay Kenya ingi ni metigirite muno makiri hakinya ni horo wigi healing tondu gucia ni party koretwe manipulated muno ni igongona nyingi thiini wa Kenya ugakora mundu nginya ni arehotha indo ciake akaruta ngari akaratia gakomba nginya roni in the name of healing and I think on FM Kenyans makoragwo na maybe what ukugate horo-ini kana horo-ini wigi ni yakwa ni natural na andu aria manjui kana na Ahunjia acio tukoragwo turi na war conflicts ni moi nie ndietukanagia na ndire ndetukania na uhoro wakwa ni natural na nie ni ndurite nugamite na Ngai na ngoiga kingdom yakwa ni ya Jesu Kristo na Roho Mutheru aikaraga nani na nie muoyo wakwa wothe ni ndihariirie gutungata Ngai itegwitukania na itegwitia mundu onake
no mundu we mwenyewe wiyendeire ni tondu nani kiheo giki ti kugura ngurite ni kuheo hetwo ni Ngai na ginya ona woka ministry ni yakwa kana ni ndirenda gukuhonia kana ndirenda gukuhonia uhonia uroima kuri Ngai straight akautuma kuri ni koguo ona haria wikarite thi to nginya ngwite ritwa riaku na to nginya ngwire ukahaha mbere nguhoere kana to nginya ngwike divine connection kana deliverance iroka automatic from God. Okay. All right. Wow, ndona wina kirikaniro nguci no turi thoma. Ni ngukwira uthome. Ni uguthoma First Peter muhari wa keri kuma 1 nginya 9. Petro wa mbere. Chapter number? First Peter 1 muhari Peter ya mbere wa keri kuma muhari wa mbere nginya 9. Iroiga ni undu ucio ri eheria irumena ruothe na maheni ni hau rumena ruothe na maheni mothe no hinga na wiru na gucambania guothe na mutuike ta tukenge mweriragirie iria riria riega ria kiroho nigetha rimukuragio honokio-ini wanyu tondu riu ni mucamite mukaigua ati mwathani ni mwega ukai kuri we o ucio ihiga riri muoyo o riu ria regirwo ni andu no Ngai akirithura na ni riria ria goro na ni ria goro hariwe ona inyue ta mahiga mari muoyo ri ni gwakwo murakwo mutuike nyumba ya kiroho na mutuike gikundi githeru kia athinjiri Ngai gia kurutaga magongona ma kiroho maria mangitikirika ni Ngai ni undu wa Jesu Kristo ni gukorwo maandiko moigite atiriri ni njigite ihiga Zayuni ihiga ithure ria koine na ria goro na mundu ria mwihokete ndagaconorithio na riu kuri inyue aria mwitikitie ihiga riri ni ria goro no kuri aria matetikitie ihiga riria akimaregire nirio rituikite ihiga inene ria koine na ningi atiriri nirio ihiga riria ritumaga andu mahingwo na rwaro rwa ihiga ruria rutumaga magwe mahingagwo tondu wa kurega gwathikira uhoro na noguo mathiriirio no inyuiri muri ruruka ruthuritwo na thirito ya athinjiri Ngai ya nyumba ya uthamaki ni ingi muri ruriri rwa mure ona andu a Ngai kiumbe niguo mwanagiririe ugoci wa ucio wa mwitire mume ndumaine mutonye utheri-ini wake wa magegania iyo ni 9 gukinya hau riu gucoka kume interpret ni Isaya 40 uthie muhari wa 6 nginya 8. Isaya 40 muhari wa 6 nginya 8. Okay, 6 to 8. Roiga atiriri kuri na mugambo wa mundu roiga atiriri anirira na nie ngimuria okay kuri na mugambo wa mundu roiga atiriri anirira na nie ngumuria atiriri ngwanirira njuge atia uga atiriri andu othe mahana ta nyeki na uthaka wao wothe ohana ta mahua na mugunda andu othe mahana ta nyeki na uthaka wao wothe ohana ta mahua ma mugunda nyeki ni hohaga na mahua magaitika ni kuhurutwo ni mihumo ya Jehova titherwa andu mahana o ta nyeki ni hohaga na mahua magaitika no kiugo kia Ngai witu gituraga nginya tene. Alafu Isaia 28 muhari wa 16. Isaia 28 muhari wa 16 16. Ni undu ucio mwathani Jehova kuga atiriri ni njigite ihiga ria gitina kirumu kuu Zayuni ihiga ribaririire wega ihiga ria goro ria koine
mundu uria uriri hokaga ndari hindi akenyenyeka. Thome ginya One 16. okay. Ni uguthie Psalm 118 muhari wa 20. Psalms 108 muhari wa 22. Psalms 108 chapter 118. or Psalms 118 108 no 118 chapter number 22. Haya, ihiga riria akimaregire nirio rituikite ihiga inene ria koine. Okay, ni uguthie Isaia 8 muhari wa 14. Isaia 8 muhari wa 14. 14 eroiga atiriri, na niwe ugatuika handu hanyu haria hamure no kuri Kenya 13 nigetha mamenye nu Jehova mwene hinya wothe niwe muri tuaga mutheru, we niwe mwagirirwo ni gwitigira, o we niwe ungituma mumake. 14 na niwe ugatuika handu hanyu haria hamure no kuri nyumba ciere cia Isiraeli agatuika ihiga riria ritumaga andu mahingwo na rwaro rwa ihiga ruria rutumaga magwe, na kuri andu aria maturaga Jerusalemu agatuika mutego na gikerenge gia kumanyita. Cio ciugo ciake. Riu ihiga riu nirio aranjitire nduike hane ta ihiga riake. Ni uhoro ndirakoretwo ngiuga di kuruta da o ndatuma no to ni ndaheagwo ndumiriri ngoiga reke mwaka uyu uthie. O ndatumwo ngoiga reke mwaka uyu uthie. No ni ndirikanaga ndaingira Itari he hindi ndahoire ngiuga Mwathani ndukanareke nginyie miaka 55 ningwenda gugutungatira. Na riu kuma riria riu haragikuhiririe hau riu ndina miaka ndirathie 54 riu Ngai ni arakihingirie kirikaniro giakwa. Okay. Wow. Ndamakeigua horo. Na tugukihoko uguo Ngai endete wike noguo aragigwitire wikire andu ake ni ugukinyanira. Na nie kigongona giakwa ti gia gwitania mbeca. Mundu oka kigongona-ini giakwa ndakanetigire. Ihoya riothe kana kana deliverance oro yothe gutiri undu itangigwikira kana ni kibatithio kana ona ni mathiko kana na ni kunyitithanio hiki gutiri undu itangigwikira to na ndirutire kuruta wira wa Ngai na kirio ngienda kuhe Ngai no umuhe no nie ndikwenda kurihio naki. Okay. Wow, that's so nice. Kule mundu ungienda guka kigongona-ini kiu ni ungiatuhe namba 0791 194 885. That is 0791 194 885. Mundu ungienda kukinyira ugira ni Sarah Esther Wangui. No hote kumunyitana na beo. No maginyire. Okay. They are most welcome. Okay. Na mundu ndakanetigire kanona ni utuku kuhurira thimu. When you are in difficult problems kana anytime I'm available. Okay. So tugukinya hau na Ngai agikurathime na ni njui no turikigea na ihinda ringi ria gugika guyoko haha na tukiarangie ndiragwitire tondu ni hindi ndirakurirwo uma Itari turakiambiriria kigongona na ni njui uria giguthie na mbere gikuraga no turikara haha tugakiarangia. Ni tukwarangia. Ni urakiririkana na ndakwirite uhoro ni ndendaga guteithia street children. Nego. But no na riu uria gwagithire ndukamake. No ni ngoretwo ngimateithia ni na ciana cia ndagureti ni ngoretwo ngimateithia. Nego.
ona tauni ni ngoretwo ngimagurira irio gutire hindi mweri itaramaguragira irio Nego. Ni ngoretwo ngimateithia na guteithia atimia a ndigwa. Otungata ucio no guthii na mbere tondu Ngai witu ni muhokeku. Amen. So tugukinya hau mwirori wa Barothi wa Thayo TV na otoguo wakeigua kuma kuri Esther Sarah Esther wa Ngui ngwahoka ne wake muthikiriria wega na ugikigia interest ya ugithie kuria gwake kuona kiuge Kariobangi South ngwahoka ni ugwikaguo. So thank you so much. They are most welcome. Okay. Thank you muno. Thank you so much. So mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ngurekereria na ndomere ngukuhete hau kabere ungienda kunjikiria kura ni raithi riu nigetha hotane category ria nominatetwo ni andu maretwo Mururi Gospel Awards iretwo the best digital personality of the year. Kunjikiria kura ni raithi ukuhinya *483*733 hash *483*733 ucoke wetio kodi wikire 702301 iyo niyo kodi iria ugwikira hau unjikirie kura maita maingi otori ungihota na nigetha hote kugia na mweke ucio wa gucagurwo data the best digital personality of the year *483*733 hash. Nongo gucoka ningi oho nguririkanie ni gukuhete ndeto njega kuma kuria Malindi. Twina project njeru muno makiria na Golden Dreams Lands and Properties Limited. Area director wayo ni mundu gwitwo Fred Kahura twana kwenderia nake kuria Matu na kundu kuingi muno na mukigithia na njira nene. Riu twina kamugunda kani ke kuria Malindi barabara-ini ya kuma Lamu kana kuma kuria Malindi guthie Lamu. In fact kuma Malindi uguthio ndagika 30 mugunda ucio wira mine wahetoka kana wakinya handu hetagwo Marereni ukuhetoka iganda ithatu cia hau cia cumbe ukinya handu hetwo Marereni mugunda ucio wi bara mai magereire hau mugunda ucio kinyite thitima igereire hau na ni mugunda urona wi highway iguru koguo uhutitie highway koguo wi barabara ni urona mugunda ucio na broti 68 peke yake na ni mugunda hihi wahota kuguthuka na ihenya tondu igwo ni broti 68 size ni 50 by 100 tutira kwenderia goro tito wira mine acha ngiri 300 deposit wigirire nuthu ya mbia icio ngiri 150 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 3 uhoro ucio korwo ri murikiriru ndwike atiriri woe thimo yaku unyandikire message kana uhurire nigetha twaranirie uhote kuigithio wa gatui hata ni handu hega muno makiria. In fact ni ibare mite bebe na hari ungi wakite hau hakuhi koguo ukuya na beno uke WhatsApp nigetha gwikiria mafu 0798 008 008 0798 008 uhoro ucio korwo ri mwega. Thank you so much. Na thank you ni kurora Barothi wa Thayo TV na ugitigiria no wa subscribe nigetha ukorwo ri umwe wa andu aria maturumagirira na matahetukagwo na maundu maria twikaga guku thiini wa Barothi wa Thayo TV. Thank you so much and God bless you.